mareto kuhaririirie Inoro miaraho. Family imwe kuririra kihoto Mombasa thutha wa mundu rumwe mwe kunyitwo migwate gwake mucii. Athii gukoma barabara-ini ya Nairobi guthii Naikuru kwa makirima mathaa matandatu ni muhatikano wa ngari. Edo 15 kunyithanio hiki-ini wa hamwe wa Jubilee mwena wa Kagwe. Aikari gutetia ucirithirio gwa kuriki gwa tabarĩra cia ũkũria Nyandarua. Ni tariki 29 mweri wa 12 mwaka wa 2025 uguo ni kuga no nduku ithatu nigetha mwaka uyu ukorwo ukiinikirira. Ndicikiria kugenyita ugeni thiini wa mutamburuko wa mohoro ma miaraho ni rito riakwa ari wa Karura wa Nyuto. Na tukiambiriria ni ati ngero cia andu kigerana ngero cia kuragana ona kana kwiruta muoyo ni ciongererekete muno guku bururi-ini gwata kaunti-ini ya Kirinyaga kuria ciiko ici cionekete ciehirire matura-ini matiganite ica-ini ikuhi. Mutumia wa ukuru wa gatagati-ini no uria ni muonjoria thoko-ini ya Kirogoya gukorwo eitiire nyumba-ini gwake thiku nini tu thutha wa muthuri wake guthikuo. Na kwa mwena wa Nguruvani mwanake umwe arahonia nguraro thutha wa guthecangwo na kahiu ni mamawe thutha wa gukararania oro hanini. Wangari Maria wa Muigana ni uratuhingurira na riboti ino. Nikiha kimako na maithori Kirogoya kaunti-ini ya Kirinyaga thutha wa mutumia wa ukuru wa gatagati-ini gukorwo eitiire nyumba-ini yake. Kuringana na aikari, mutumia uyu uria wikaine ta Jacqueline Njeri arari muonjoria thoko-ini ya Kirogoya na no thiku ithano tukuma muthuri wake ahurukio. Ndi haha ni undu wa mwitu wa tutiga etagwa Jacqueline Njeri wa muthuri ira twathikire mweri 23 Tuesday etagwa Migwi na ni igutha rinene ta aikari a Kirogoya thoko tutigitwo ni andu eri na wiki imwe. Ni ndeto etigite aikari hamwe na family na kieha matekumenya niki gicungiriirie Njeri kwiruta muoyo magicurania kana ni kuhotwo arahotirwo ni kieha gia kurwo ni muthuri we. Tondu mutumia ucio arari mutumia arafindagwa ni muthuri wake tondu nginya muthuri wake no aramuguragira ndawa angenyua riria arwara ni arekaraga bau thoko akamwenderia riria muthuri wake agira mirigo na ithutu na igutha rinene thiini wa thoko itu ya Kirogoya. Mwiri wa mutigaire ni utwaritwo mosari-ini ya Kirogoya riri maabitha a borithi mambiriirie uthuthuria. Na kuo mwena wa Nguruvani Mwea mundurume wa ukuru wa miaka 25 arathie na mbere na kuhonia nguraro gukirikana ni thutha wa guthecwo na kahiu ni mamawe. Arathecirwo na arathecirwo kabikango ni my brother uria munini aniko yake akienda mabinda maria aramuririe akienda kumenya uria arabutherire mbeca iria arabairio cia gukomborithia mugunda wake 7,500. Kuringana na andu a family yake ngarari cirobire hindi iria Joyfrey Murimi arakorire mama we Daniel Warui wa ukuru wa miaka 47 na kwambia kumuria ciigie ciringi 7,500 iria ararihitwo akomborithia mugunda wa mucere. Arakomborithĩtie na thigũkũ na ararĩkagĩrio balance yake ya mũico na arĩkĩrio mabinda marĩa arathire na kũrĩa igũrũ ekĩrania maindo marĩa marabũthĩra na anake na kũrĩa igũrũ. Nĩrĩo mwanake ũcio rĩrĩa aramũria kĩũria kĩu arokire aramũthirĩte nĩ kũmũhũra oka kũmũtuika gũcũwe ona cũwe onake no aratemangeirwo bau na kapitondo njara ciake itiraruta wĩra. Nindirona muturire wakwa mbatikaine tondu wa ndani ali wa rui arokiri aranundanga wake oiaba na tubiu na aracoka aramunda njara na riu nindirona muturire wakwa mbatikaine tondu ndari arakwato. Kuratuika mwikwirwo wa ngero eno Daniel Warui arakoretwo akomborithitie mugunda wa mucere ciringi 20,000 indi aroya 7,500 guthie gwikenia na gukungwira thiguku undu uria urarakaririe mwanake uyu. Ngiribotera Inoro TV Getu Wangari Maria wa Muigana.
Vamiri mwena wa Soweto gicugine bunge gia Changamwe kaunti ya Mombasa riu irarira kihoto kia mwendo wao uria maigite anyitirwo migwate utuku wa tariki 24 mweri-ini uyu makiaria kure mucini wao. Vamiri yugite andu aya aria methaite na matharaita na makehitha uthio wao matigire mahura bara ya mwiri mbere ya gwithara na mwendo wao. Marekwira andu aya mari maabitha a borithi makiuga thengia kuhura riboti ceceni-ini ya Changamwe Mombasa matire maranyita riboti o yothe igi mwendo wao. Francis Madi mwandiki witu kuma Gicua-ini niwe wina uhoro uyu makiria. Family no itongoretio ni ria Njeri uria ni mutumia wa Harrison Nyamo yugite tariki 24 mweri uyu niguo matharikirwo ni andu methaite na micinga mehithite thio ciao. Tukaona watu tu wameingia wamekoka wamesema lala chini. Edu akalazwa jikoni, Jileni akapelekwa chooni, mimi nikapelekwa bedroom. Mzee wangu akalazwa hapo, wakaanza kumpigia hapo. Ile waliingia waliuliza kuna laptop inafanya kazi hapa. Wakaingia wakanipata nimeshika simu yangu, wakachukua simu yake. Kuna simu ndogo ya watoto kwa bambe, wakachukua pale kwa mesa. Kulikuwa na 1200 pia wakachukua. Njeri arathi na mbere na kuga andu aya matigire mahura bara ya mwiri mbere ya gukuwa muthuri wake akiuga acokire kuona ngari igire iria cia kuira muthuri wake. Wakaanza kumpiga. Huyu amelazwa kule jikoni, huyu ako kule chooni. Mimi ndio nikasikia wamempiga sana hapa, nikamwambia huyu mtampiga mtamharibu hii kazi taua anafanywa dialysis. Kushuka chini nikajaribu kuwafuata, mimi nikaregeshwa. Sasa ile kitu nilifanya mimi nilipanda huku juu. Kupanda huku juu kuchungulia chini nilipata zile gari ndio double cabin mbili za white. Ndio ziko hivi karibu na pale kanisa. Wanapiga mtu wa pikipiki hapo chini, sijui aliwafanyia nini. Ndio nikachungulia nikaona ni gari mbili amewekwa hapo ndani, watu wamejaa hapo chini. Wakaenda na yeye. Simu hiyo siku nilikesha nikipiga hiyo simu. Ilizimwa tarehe 25 asubuhi. Arathi na mbere na kuga thengia wa kuhura riboti ceceni-ini ya borithi ya Changamwe muthuri wake ndari aramenyekana kuri ari. Saa 7 nikaenda Changamwe ya usiku, wakaniambia hajapelekwa huko. Wakaniambia hawawezi andika ripoti ya mtu amepotea mpaka 24 hours iishe. Wakanituma Central, nikarukia Central kwenda wakanituma Region kwenda wakanituma Poti. Huko kote nikamtafuta, nikamkosa, ndio wakaniambia sasa nirudi Changamwe niandike ripoti ya missing person. Ateteri ai ihoto cia umundu ni mamenereirie giko giki na njira nene bakiuria family no iheo kihoto. We are appealing to whoever has Harrison to release him immediately. If he has committed any wrong, then follow due process and present him before a court of law. Tunalaumu serikali imezembea kwa kazi. Mtu hawezi kamatwa tarehe 24, leo tunaelekea tarehe 20, tuko tarehe 29 bado hapajapata jawabu. Ni vizuri sana OCS amesema wameandika tukio la utekaji. Kama ni tukio la utekaji, mobilization itakana iwe hali ya juu sana, na ni jambo ambalo linadhihirisha kwamba utekaji nyara unaendelea na Wakenya wanateseka kimya. Kuona kwamba idara ambazo zina operate firearms bila kujitambulisha wao ni nani, na kwa kuficha sura zao kuingia majumbani na kuchukua watu kwa nguvu na kupiga wale ambao wako kwenye hizo nyumba, ni jambo ambalo sio la kisheria, ni jambo ambalo ni haramu. Aduine ha Inoro TV kumago ko Mombasa ni njitagwo Francis Madi. Authiri a barabara ya Nakuru ugoka muci wa Nairobi maraire bara thutha wa muhatikano wa ngari guikara makiria ma mathaa 6 utuku wa gukia umuthi. Muhatikano uyu wihirire muno miena ya Kikope, Barnabas, Kinungi na Kimende. Athii amwe na maafitha a borithi barabara-ini no makiorota matereva aria matanarumirira mawatho ma barabara makiuga nio maratuma muhatikano uyu wihirire. Aingi na aria makwamite barabara-ini no ni aria maracoka Nairobi kuma thiguku ya Kirithimathi matura-ini.
Kongena kuho atongoria matiganite kuma kaunti-ini ya Kitui ni mokirire President William Ruto ni kwerekera miario miruru kuri mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka makiaria mari magongona-ini matiganite kaunti-ini ino. Mubunge wa Kitui Rural Boniface Mwalika, Farodhi Kilema Kilonzo na minister wa Girigasha kaunti neno Mbavi Kimwele maigite Ruto ni kuona onete itanya ria Kalonzo na rima munyitaga baru riati gutigirira ndagathana ikereka ria keri ni undu uria utumite ukararaka mutongori wa bururi muno riu makimuria atige miario iyo miruru erekeile Kalonzo. Hivi juzi president ameanza kuongea maneno mingi ya viongozi wa opposition. Kwanza amesema hawana akili, hawana agenda. Kitu ya kwanza, agenda ya opposition ni kutoa Ruto. Hiyo ni agenda ya kwanza ile muhimu sana. Na asione kama opposition hakuna watu wamesoma sana. That we know what we want to do. Isn't it? Saa hii tax, kila mtu saa hii tax imemaliza watu wa chini kabisa. Rally behind Kalonzo Musyoka. Ana matusi, hata kitusiwa yeye anasema mimi niko na agenda ya Wakenya. We want sober leadership. The sober which does not insult. So the leadership which can bring you together, sit down and reason together. We don't want to have someone who is know it all. You can't be advised. We will support him and we rally all the Kenyans. Let's get out. It's not about money, it's about what Kenyans want and want change. Viongozi wenzangu wale tunaheshimiana sana, tumekuwa kwa bunge pamoja. Mheshimiwa David Musila, Mheshimiwa Charity Ngilu, Mheshimiwa Mudhama na wale viongozi wengine. Jamii ya Wakamba inatutegemea sana. Tafadhali nataka sote tuangalie, tumshike mkono ama tumuunge mkono mgombeaji wa urais. Na tukithina mbere ni ati atongoria a kiuteti aria megiritanagia na mungithaniro mwena wa Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga ni mokirire miario ya minister munene Musalia Mudavadi igie ucenjia wa gatiba undu uria ungicungiriria gucererithio kwa githurano kia mwaka wa 2027 makiaria kanitha-ini wa Gataureki wa Ng'uru. Mutongoria wa kiama kia DRM Peter Ndambiri na uria wari mubunge wa Mwea Alfred Derito maigite itanya riri ni ria gwetherera atongoria amwe iturwa na matigwitikira githurano gitererio. Boni wa Thuku ni wotohariririe riboti ino. Miario ya minister munene Musalia Mudavadi igitanya ria gucenjia gatiba hamwe na gutererio kwa ithurano cia mwaka wa 2027 ni ukireirwo na njira nene ni atongoria kaunti-ini ya Kirinyaga makiuga ati matigwitikira mucoro ta uyu. Uria wari munini wa governor Peter Ndambiri ugite ati itanya ni ria gwethera atongoria amwe iturwa na guthongithia na mbere itena ria wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza. Bote kwiongerera miaka ingi twenda kwira Mudavadi onake turamuonera 18 na tutigwetekera mundu arathogotha gatiba for their selfish gain. Kira turenda ithuĩ twi wananchi ni tusavu na twatho ni gatiba karia kebo up to the required time ira yugite ni miaka 5. Miaka 5 yathira magasiki fresh mandate. Ndambiri ugite ati no nginyagia Kenya maheo mweke wa gutua matua mao megie utongoria wa bururi indi ti guthingererio maundu maria matarenda. Uria wari mubunge wa Mwea Alfred Derito agiukirira miario ya Mudavadi augite ati gutire githurano gikorwo gigitirio na Kenya ni makagia na uge githurano-ini kia mwaka wa 2027. Niko turauga eminent people maikarethi kubangwo. What can we do? Tondu IBC re population yake kinano besha mekwenda kweo. That's something can be done in less than 3 months. Na tumenye population ya Kenya nando igana. Ohoro wa githurano na keke na gutwekinya tutigarite 20 months now. Now within 20 months population ikoro ikimenyeka register no nginya ikoro cenjetio ya voters na kiria kiki nimatiga gutwira ati githurano ni gikwairicwo mekuhairishia kiao no tigito mathame ithuĩ 2027 ndurenda githurano. Ako Mudavadi nenda kwairisha agithame Kenya thi Uganda mairishi na Museveni. Ihinda-inĩ riu atongoria ni mathingereirie gwaturanio gwa gicigo kia ubunge kia Mwea maita matatu makiuga ati nikio gitiganeirio na thutha hari uthii wa na mbere kaunti-ini ino ya Kirinyaga. Turauga tugie Mwea East, Mwea Central na Mwea West nigetha tugie ma MP atatu otoria mwena wa rugongo ubana. That way tukona representation na nginya mbeca cia CDF ni turibotaga kuheana
ungithio ule kondo tandia they only 3 words moya we are 8 and in fact Southern Garia money an extra one kogo tongera torario boro wa kenda handu-ini ha Inooro TV kuma Wang'urumwe ya kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku. Na tugithi na mbere ni ati riri kanitha wa Gatoreki mahingite mwaka wao wa Jubilee. Kanitha-ini wa Nativity of the Lord Kagwe ni marugamirie endu 15 mahuthiro ma gutafanya uhiki na njira ya kurugamirira marihi mothe mendekaga niguo kurathimwo kihiko-ini kiao kanitha-ini. Mwaka-ini uyu wa Jubilee mavatiri arugamiriri a parish makiuria family magerie kurera ciana ciao mari hamwe itanyini ria gucokia muthingi wa family. Mwandiki witũ wa mohoro kuma kaunti-ini ya Kiambu Charles Gikuga wa Kariuki niwe tuhariririe riboti ino. Endwa aya momireirie mbura nene hindi ya kurathimirwo kihiko kiao kanitha-ini wa Nativity of Lord parish-ini ya Kagwirari. Samueli Kigegwa wa Thika nidatekira we Joshua wa Mburu wa Gatemu. Igongona riri ritongoretio ni muthikabu kuma diocese ya Garissa George Muthaka kuria oritie aciari kunyitanira hari kurera ciana niguo guthondeka micii miega iri na muthingi wa witikio na niguo guthondeka bururi wina kioneki. School of Faith. Kwa hivyo wewe kama mzazi, you are the first educator wa mtoto wako wa kumuonyesha imani. You have to teach them faith. Na ndio tumesema swala za pastoral work. Familia ni kanisa ndogo. Kwa hivyo katika familia hapo ndipo mnastahili kuwafundisha watoto imani. Hapo ndipo mnastahili kuwafundisha watoto upendo. Kwa sababu watoto wakiona jinsi baba anavyompenda mke wake, mama yao, hawa watoto mimi na uhakika wao watajua upendo ni nini na wao wataishi katika upendo maisha ya baadaye. O mwaka kanitha wa Gatoreki ukoragwo uhingurite mweke wa guteithia aciari na aria matekete uhiki wa kanitha kuria marugamagirirwo ngarama ya gutafania igongona ria uhiki. Sababu mlichukua wito wa mwaka wa Jubilei kujiunga nasi na kusema yes. Aria marathimeirwo kihiko kiao magikenera kweruhia mihitwa yao na gutungania gicinga kia wendo micii-ini yao. Ekwike rori oria ndikwihokaga na ndirikwendaga na ngutiage matuko mothe ma uturo wakwa na muihurie na athini ciake kiria Ngai agwatania mundu ndagatiganĩrie. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kagwe Rari kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Thirikari kuhitukira ministry ya barabara ni thingatitwo itigirire uria wahetwo kandarathi ya gwaka barabara ya kuma Ndunyu Njeru wa Njohi ni yarika gukorwo igikirwo rami haria itigarite. Waki wa barabara yo iria ni ya makiri ma kilomita 50 warugamirio mwaka muthiru waruguririo mwaka muthiru ni President William Ruto no ndikoretwo irikite kumwe na kumwe undu uria urarituhia mihango ya ukui toria Simon Ngure aratariria. Matura mari utonga munene wa irio ta Kahuroko Kwambe Kenya na Getambuci ni mamwe mahutitio na njira nene ni gwikururia kwa ukinyaniria wa tabarira iyo muingi ukiuga ndurahota kuumiria irio migunda-ini yao. Na president ni atu promise wega na agitwira uguo agicoka agitwira ni gutwakira bara hatire bara akire irakwo macigo niguo yako macigo ri iria kuumiria ni thina waru kuumiria ni thina urabindwo warueria ngirigiri no nduthi yakurihia 300 wina mundu wa wira niki ureka. Maugite hari bata uria uhetwo kandarathi yo ehike kurikia wira uria mutigaru kuona riu matinga maingi makomete mikira-ini ya barabara thutha wa kwenja mitaro miriku. Mutongoria witu witagwo Samuel Ruto niokire haria Ndunyu na gitwira bara ino ikinina mieri 8 igukorwo indi kuki
either kwina mbura ka gutire no guku mbura ya guku ndingigiria bara ya kike twerirwo ni tugwikirirwo rami tuturaga twetagirira rami yaumire keria yakinya haria ya batira biu ngengerire na guku ya guthimbuci kumbe ona tungienda kugia na wararie undu mundu atari hoyaga kana ki ukaumiria tuindo twaku ukendia ndungihota tondu gutire ngari ni undu wa marima. Mũmbunge wa Nyandarua Faith Gitau augite ari na mwihoko munene thirikari ni ikurikia waki wa barabara iyo gwata tabarĩra ngũrani cia uthii wa na mbere iria ciambĩrĩirio. Hoya riao riria maratuhoya muthenya uyu wa umuthi ni ati bara ino ya kuma Ndũnyũ Njerũ guthie Gĩta irikirire na ni ndamera magie na wetereri ni tondu contractor ni aroka na ni tukurikiria na maundu macio ni meguka wega. Matũra-inĩ maya no tũragiginyana kuona ati thitima ni iragia o muciĩ uguo ni tura make sure ati guku ni gukuhinguka na thitima ni igwikirwo itura ria Karima ni rigwikirwo thitima matura maria mothe twikirite thitima na matinona no turageria ni twikite mapping nigetha andu othe mone thitima. Mũmbunge ucio ningi ni atugite aikari a matura ma Karima Kahurũko na Kwambe Kenya na irio ari ta njira ya gũkũngũĩra thigũkũ kuria akinyĩrĩirie bata wa gũtambũrũkia guoko gwatha kuria aria matehotete matura-inĩ matiganĩte tondu ihinda riri turi ni ria kuria ni ria kusherehekea uguo ndoka nigetha tukenanire na aria matari na ni riu rirari ihoya riakwa ati aria mari mahe aria angi matari. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa ni Simon Ngure. Nĩ ngatho na riboti ya Simon Ngure nĩ gũtũnengereria ihũmuka ritũ rĩa mbere twambe twĩkĩrĩe nĩ tũgũcoka tũcokererie na koguo ndũgathiĩ kũraya. Gari icio ciathiaga kũ ngari icio ciathiaga muthenya wa thigũkũ riu reke ndĩmwĩre mambura ma Christmas nĩmo maya niĩ ũrĩa ngwenda kũmwĩra nĩ kũmwendithĩria kirithimathi njega no na ngĩmwendithagĩria kirithimathi njega barabara ici rĩ cikwenda gũthio kahora rĩrĩa mwathiĩ gũkũngũĩra na andũ anyu ngari angĩkorwo nĩ ya mũndũ ũmwe nĩ ya mũndũ ũmwe angĩkorwo nĩ andũ atatũ nĩ andũ atatũ ririkana kwĩyoha kamũcibi nĩgetha ũhote gũkinya Jerusalem kuma team mũgambo wa mũrĩmi turakwĩra Merry Christmas ngari icio ciathiaga kũ icio ciathiaga ori ciathiaga hena kama Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikayuki kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩa gũtangathĩra ngwatanĩro ya na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no cere campus itũ Cascade Plaza Thika Town, tũhũrĩre thimũ 0703 777 888.
hũra mbica wĩnyitĩire broti gĩcũa-inĩ kũndũ kĩrorerwa, kũndũ kũrĩ na rĩera rĩa gũtũma wĩigue wĩiganĩire na ũgaikaraga wĩiguĩte ta wĩ holiday, ũgacoka ũgacera hũgũrũrũ-inĩ cia iria-inĩ ũgĩkenagĩrĩra ũthaka wa maũndũ matiganĩte marĩa marĩ gĩcũa-inĩ na matũmĩte Vipingo gũkorwo na ngumo njega ma. Rĩu ta imagine wĩna ng'ũndũ yaku kũndũ kũrĩa kwĩna demand mũno nĩkuo Vipingo, kũndũ gwaka mũciĩ waku wa kũhoreraga nĩguo holiday home. Ũyũ nĩguo mweke waku wa kwĩgĩra na kĩa mwena wa gĩcũa-inĩ thĩinĩ wa Ocean View Ridge Vipingo kuma kwa Optiven. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Would you like to work in Dubai or Saudi? Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709 488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Kwegera dio eigekete atia ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *811*496#. Katha cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Mũthikabu wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Murang'a James Maria Wainaina nĩ ũrĩtie a Kenya gũkũrana atongoria arĩa makoretwo makĩrutĩra mũingĩ wĩra na kũhingia ciĩranĩro iria mamereire rĩrĩa twerekeire mwaka wa ũteti na tukwĩrĩire gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 na taũrĩa Victor Kinothia aratarĩria. Mũthikabu ti Maria Wainaina aroria a Kenya gũikagia kabirũ-inĩ mbere ya kũmahe mĩeke ya ũtongoria. Ica ikuhĩ atongoria kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo magĩthiũrũrũka makĩheaga mũingĩ mbeca na irio cia nda, gũkĩrĩkana nĩ njĩra ya kũmauha mũgĩthurano kĩa mwaka wa 2027 gĩtirĩ haraihu. No mũthikabu wa kanitha wa Catholic Diocese ya Murang'a James Maria Wainaina orĩtie Kenya gwĩthema atongoria acio. Wache kufichwa, kufubwa macho na yale ambayo tutapatiwa ya pesa, ya chakula, ya nini mazuri hayo mandogo mandogo, lakini tuangalie mwelekeo ule ambao utasaidia nchi yetu. Orĩtie mũingĩ rĩrĩ twerekeire mwaka wa ũteti na gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 gũkorwo gĩthũrima atongoria arĩa maramarutĩra wĩra na kũhingia ciĩranĩro iria merĩirwo, no ti arĩa maramahenereria na mbembe ta ngũkũ. Na viongozi wale ambao tumewaona siku hizi wakifanya mambo yasiyo halali, tufanye note ni akina nani. Wale ambao wametudanganya, wale ambao walisema watatufanyia jambo hili lakini hawakutimiza, tujue kwamba hata wanaweza kutudanganya hata kwa mara nyingine.
oroho ngereire ati bururi ungitwarithio na mbere tu ni atongoria aria mena kioneki na mateyendete o ene na aria matekuha muingi na mbeca kana irio cia nda, akiuria Kenya gukamaigirira ratiri-ini yothe na gukamamurika na kabiro. Tusichukuliwe na wale ambao watatuletea nini maoni yao wakitaka kutuondoa katika yale ambayo ni ya muhimu sana kwetu na kwa nchi yetu. Na kwa sababu watu wengi huwa wanadanganyika na wakipatiwa mazuri mandogo hivi, pesa, chakula, kama vile tumeona siku hizi za Krismasi, tujiangalie sana. Aheanite ndumiriri ino hindi ya igongona ria kuhinga mwaka wa kanitha wa Jubilee na kuruguria mwaka ungi mweru wa kanitha diocese-ini ya Murang'a na uria ni mwaka wa Maria Mutheru, igongona-ini riria ritabaniirio kanitha-ini wa Kathinduru. Kiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Gavana wa tene wa Laikipia na muikariri giti wa ruhonge rwa ungani wa magoti KRA Ndiritu Muriithi niteteire kioneki gia President Ruto gia kwambatire ikiro cia bururi wa Kenya na kutua umwe wa mabururi maria matugirikite muno thiini wa thi ta Singapore. Akiaria ari kaunti-ini ya Nanyuki, Muriithi aigite bururi no kinyanirie ikiro ici gutari gukomerie mu Kenya murigo munene wa magoti. Aigite ruhonge rwa KRA ni ruragathika mitaratara ya kugacirithia a Kenya makiria kuriha magoti kuonana na banene ndikoretwo ikiriha. Muriithi ni okiriria aria mararegana na kioneki giki makiuga akiuga marabatara gutarithia a Kenya kiroto kiao indi tikuregana na undu o wothe president aiga. There are those, of course, who have criticized the president for his repeated pitch that it is possible to transform Kenya. Look, I think that the purpose of leadership is to provide vision. And that's what the president is doing. To, put a clarion call to Kenya about transformation. And I think that is the purpose of every leader at every level. And one must congratulate the president for staying true to that particular vision, that it is possible for economic transformation. So to those who disagree with him, perhaps what we can say to them is, well, what then is your own compelling vision? It's not sufficient, it's not enough to simply criticize a vision because it is presented by a leader who is not. Na tugithina mbere ni ati thirikari ni yanirire kugathika mawatho ma kwendikithagia kambuni irathondeka irio kwandikaga kiria githiini wacio iguru ria mikebe kana maratathi niguo muingi ugataukagirwo kiria marahuthira. Mandiki mukaru ministry ni ugima wa mwiri Mary Muthoni akiuga murigo munene wa urigiti wa murimu wa cancer ukoretwo kiumana na a Kenya kwa kumenya kiria mararia oro hamwe na kuhuthiriria guthi thibitari. Namba nene ya Kenya makoretwo makomeirwo ni murigo murito wa urigiti wa murimu wa kansa, aingi ao magikũrana marĩ na murimu ũrĩa ũtheremete makiria. Mwandiki mukaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni augĩte atĩ Kenya makoretwo makĩhũthĩrĩria ciĩgiĩ murimu wa kansa na aingi makaũkũrana murimu ũrĩa ũtheremete. Tondu mĩrimũ mingĩ ĩrĩa tũrarwara nĩ ũndũ wa lifestyle. Ugakoraga ciana ciaku no gukora ciikaraga na kuu tauni, riu nimo makuretagire irio, magakuretere sonda, magakuretere juice. Tikandira ati ni nai kunywa, no tunywe na moderation kana turie na moderation. Muthoni akiuria Kenya gwitikira gwithemana na irio iria ithondeketwo ni makambuni na iria mataramenya ihuthiritwo kirira irathondekwo. Tondu ringi na ringi mirimu iria turarwara ni iraretwe muno ni chemical iria irathondeka
irio icu turathi kugura ndukani na nikio nginya ministry ni turenda gukinyiriria ati ona kana kakigura thwiti magakoragwo mandikite paki-inĩ ĩyo ukigura ukeragwa thwiti ĩyo ĩna kana keki ĩyo ĩna chemicals ciigana ĩna sukari wigana ĩna cumbi wigana niguo ũkĩrĩa ũkamenyaga nĩ ndũyũra ũrarĩa. Ihinda-inĩ o rĩu Muthoni nĩ akũmithĩtie ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na iria ikoretwo igĩcũngĩrĩria thĩna wa meciria na ikuũ. Kĩthithio ũhoro wa ma andũ mondo nĩ ndagĩtarĩ gũkũ mwana arwara nguthũkĩra ndawa ĩrĩa tegu wathomithirio rĩ niguo menyage ndawa ĩrĩa nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩnyua tiga ngũkanie mũthenya ũrĩa ũkarwara ĩyo ndawa ĩtĩkaruta wĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩkonjo Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku. Gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya nĩikĩtie ritana kũrĩ ateti othe bũrũri-inĩ gũcungaga mĩario yao rĩrĩa marĩ mũingĩ-inĩ na kũhũthagĩra mĩario ĩrĩ na gĩtĩo. Aigĩte mĩario ya rũmena na irumi nĩ ya kũgayakania mũingĩ na ti kĩonereria kĩa ũtongoria mũrũmu. Akĩaria kaunti-inĩ ya Trans Nzoia, Natembeya aigĩte kũrĩ na atongoria makoretwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũtharĩkĩra ang'ethanĩri ao na mĩario mĩrũrũ, ũndũ ũrĩa ũcenjetie ũteti gũtuĩka kĩharo kĩa irumi, ũndũ ũrĩa ũtangĩteithia harĩ ũthii wa na mbere. Orĩtie atongoria a kĩũteti gũteanaga ona thengia wa ngũrani ciao cia kĩũteti nĩguo kũgacĩrithagia motungata kũrĩ mũingĩ na kũrehe thayũ na ũrũmwe bũrũri-inĩ. Wakikuja huko Matanga kule Bungoma kazi yao ni kutukana watu. Mbona ukienda Matanga kule Keruja watukanani huko? Wanadharau Mluya, lakini mambo ya kudharau Mluya ujue kwamba Natembeya amekuja na kifuri kubwa namna hii. Si ndio? Hiyo ujinga hakuna. Ama namna gani? Heshima sio utumwa. Sisi Waluya ni watu wa Mlembe. Kama waelewi maana ya Mlembe ni amani, ni peace. Ni kusadia wapia Mlembe, siwe sema Mlembe na ndikutusi. Nikisema Mlembe, iko amani kati yangu na wewe, mambo nafanya nini? Imeisha. Waelewe mila za watu. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ gũkoretwo na ciĩko nyingĩ cia andũ gwĩkora ithomo-inĩ cia wĩtĩkio muogomu, ũndũ ũrĩa ũtigĩte andũ aingĩ magĩtara hathara ya andũ ao makuire, amwe magarũrũ maiciria kaimana makĩneana indo ciao ndini-inĩ na ngero ingĩ iria irehagwo nĩ gwĩtĩkia mahunjio mogomu. Mwandĩki witũ wa gĩcũa-inĩ Francis Madi akimurika imwe cia itũmi iria cianacũngĩrĩria andũ gwĩkora ithomo-inĩ cia wĩtĩkio muogomu mwena wa gĩcũa-inĩ. Gũkũ nĩ Shakahola, kaunti ya Kilifi, ĩrĩa marũrũ makĩrĩra kĩogomu kĩa ndini marathiĩ na mbere na kuoneka nginya ũmũthĩ, mĩaka ĩrĩ thutha wa thirikari gũikia ngono aheani a kĩrĩra gĩkĩ mehithanĩtie ũkristo-inĩ. Kuma mwaka mũhĩtũku, Shakahola yamenyekire kumana na ikuũ cia andũ makĩria 400 arĩa mahunjagĩrio mehinge kũrĩa na kũnyua nĩguo mahote gũtũnga mũhonokia na ihenya. Aingĩ matigirwo na kĩeha na kĩrĩro gĩa kũrwo nĩ endwa ao, ũndũ ũrĩa nginya rĩu matũraga maririkanaga. Nikitembea barabara nikutana na watoto, huwa nastuka nafikiria wale watoto. Hata mimi mwenyewe vile mnavyoniona hivi, ilifika mahali sendi hata kanisani. Nĩkĩ gĩtũmaga mwena wa Kilifi gũkorwo na ciĩko nyingĩ ikuruhanĩtio na wĩtĩkio muogomu? Mũthikabu Paul Mwaura nĩ mũhunjia wa mĩaka mĩingĩ kaunti-inĩ ya Mombatha. Mwena wa gĩcũa-inĩ kĩrĩa gĩrehete thĩna na kĩarehire thĩna mũno nĩ andũ gũkorwo mena mathĩna, nĩ andũ gũkorwo me mathĩna maingĩ o kuma tene. Hĩndĩ ya ũkombo andũ nĩ makoretwo mategũthoma mbere ĩyo, na arĩa nao mathoma matiteithagia arĩa matarĩ athomu, na ũndũ ũcio ũgatũma nginya andũ arĩa marahunjia makagĩa na advantage ya andũ aya ti athomu, magacoka rĩu ningĩ nĩ ũndũ wa mahunjia macio mogomu na andũ gũtuĩka nĩ marenda mbeca na marahunjia nĩ ũndũ wa mbeca, ũkona atĩ nĩ mahenia andũ ona arĩa athomu onao makahenekera hau. Andũ arĩa makoragwo gũkũ Mombatha
nĩ mahenagio o tondũ o mũndũ arenda kĩndũ kĩa na ihenya, o mũndũ nĩ arenda shortcut, nĩ arenda kũgerera njĩra ĩrĩa ya na ihenya nĩgetha akorwo akĩona kĩrĩa arenda. Nĩ kũrĩ na imani iria ciũkaga na atungatĩri a makahenia andũ aya makamatekera advantage, marora makona mũtumia ta ũyũ ti mũthomu, no nĩ ũndũ wa kwaga gĩthomo rĩ mũtumia agatuĩka wa kũheneka, metio kĩrĩa maretio magathiĩ, nĩ gũkora nĩ marakua nginya ciana ciao, ciana igatiga gũthoma nĩ ũndũ wa kwaga gĩthomo. Gĩthomo nĩ kĩndũ kĩega. Oho mathĩna maingĩ no kĩa ũrĩa ũkoragwo ũkĩhutia gĩcunjĩ kĩa aikari a gĩcũa-inĩ nĩ kĩmwe gĩa gĩtũmi kĩa andũ aingĩ gwĩkora ithomo-inĩ cia wĩtĩkio mwogomu. Ona thirikari nĩ koragwo ĩrĩho, no ona andũ a thirikari onao makoragwo marĩ o thĩinĩ wa mũbango ũcio, ona angĩ makoragwo marĩ o ahenie. Nĩ ũkuona ona andũ angĩ athomu magĩtiga maũndũ mao na mawĩra mao manene na magathiĩ o kũrĩ andũ acio. Thengia wa maya mothe atungatĩri eyendi na endi mbeca nĩ kĩngĩ gĩa gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte andũ mekore mĩtego-inĩ ya wĩtĩkio mwogomu. Na njuge nĩ kũrĩ na atungatĩri arĩa mendaga shortcut, mathũkũmaga nĩ ũndũ wa nda ciao, ti gwĩtwo metĩtwo nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai, nĩ gũthũkũma mathũkũmaga nĩ nda ciao. Rĩu ona matungataga na imani ĩtarĩ ya ũngai, bata wao nĩ nda ciao, ona magĩkusanya andũ aya rĩ maramatwara kwa imani ĩrĩa ĩtarĩ ya ũngai. Rĩu miujiza ĩgakorwo ĩ mĩingĩ thĩinĩ wa makanitha maya, makaga gũcaria Ngai, makaga gũthomithia andũ ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Gũtirĩ thikũ ici ũndũ ũrĩa wĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ, andũ no kũrathĩrwo mararathĩrwo, merwo Jesũ nĩ aroka rũciũ maikare thĩ magaikara thĩ, merwo Jesũ agoka mũthenya ũyũ ũngĩ magaikara thĩ. Ũrathi nĩ ũkĩte, ũrathi wa mĩthemba mĩingĩ ũtaumanĩte na Ngai. Ũrathi ũyũ ũkĩte rĩ nĩ wa nda ciao, nĩ merirĩria mao, nĩ mĩbango yao. No hihi mũndũ angĩmenya atĩa atĩ gacĩra karĩa agerete nĩ ka wĩtĩkio mwogomu? Maũndũ mamwe ma kũmenya mũndũ ena ũtungati mwogomu nĩ tondũ angĩkũhoera hatarĩ mbeca, nĩ tondũ ona kũrutĩra ũnabii ũrĩa gũkũrutĩra no nginya rĩrĩkia na mbeca. Ũngĩkaigua mũhunjia ũragwĩtia mbeca nĩgetha akũhoere kana agwĩkĩre ũndũ, mũndũ ũcio nĩ mũhunjia wa maigĩrĩra. Mũhunjia o wothe wĩna wĩra horo wa Ngai akorwo nĩ gũteithia teithagia we kĩndũ kĩrĩa ũngĩka no gũcokia ngatho, no ti kwĩrwo urute mbeca nĩgetha ngwĩkĩre ũũ. Andũ matikenda indo cia tũhũ, na nĩ ngwenda ndĩmere mũkorwo mwĩ makini mũno kũrora atungatĩri aya maroka, nĩ megũka na matiũkĩte nĩ maroka. Koguo ningĩ mera mũtuĩke athaithi Ngai na mũhoe Ngai mũno. Gwakinya nĩ maũndũ megiĩ wĩtĩkio, hakiri cia kwĩrwo tukania na ciaku, amuti andũ othe makuaga kĩrĩkanĩro mahunjagia igũrũ rĩgiĩ wĩtĩkio mũrũngĩrĩru. Nĩ kũrĩ arĩa makuaga kĩrĩkanĩro ta icembe rĩa kwĩmathĩra ũboco, na mĩhang'o-inĩ yao ya kwĩmathĩra ũboco manaingĩria aingĩ thĩinĩ wa wĩtĩkio mwogomu. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi.